Kũhĩtũkĩra mũikarĩri gĩtĩ wao Ireri Ndong'ong'i maugĩte njatũkano ĩrĩa yeyumĩririe hĩndĩ ya gĩthurano kĩa atongoria a kĩama nĩ yanĩrĩirwo na makĩamũrwo gũtongoria kĩama kĩu. Ni kwagire na utata kidogo ndio twari Kangaru na tukithie Nairobi na tugicioka nwa tribunal kana Jubilee headquarters ni osire ovorocio na kinyagia igoro nirio turareterwo marietwa maria genuine Embu committee Jubilee interim members. Maya mahanikite thutha wa gikundi kĩngĩ kĩa amemba 17 kwĩyumĩria na kuga nĩo marũgamĩrĩire kĩama kaunti-inĩ ya Embu. Tutirenda kumenya kuria mararuta list ciao na kuria magatwara, no twina mandate ya kurutira JP wira na ku make sure Uhuru wa Kenyatta na William Ruto will be the president of this country, na nitukorwa twina thirikari yetu ya county irungamiritwe ni Jubilee. That is our mandate. Rĩu ikundi cigĩrĩ nĩ ciĩtĩtwo gĩikaro kĩnene gĩa kĩama nĩguo cionanie marĩtwa marĩa mahĩtũkie na magekĩrwo mĩhũri na irore. Oho mũteti Lenny Kivuti ũrĩa ũrenda gĩturwa kĩa gavana wa Embu nĩ amenereirio nĩ atongoria amwe makiuga arĩ na itanya rĩa kũgayũkania andũ na gũtwarithia mĩtaratara ya kĩama kĩa Jubilee na njĩra ya kwĩyenda. So we are asking for the sake of unity of Embu County that all of us come together as leaders, and we are asking Senator Lenny Kivuti and others and even KK to come home. Cannot accept a situation whereby an individual or a clique of few individuals will dominate Embu politics. That's not possible. It would be politically unhealthy. It would cause instability. So we are moving in a way that we put the interests of the county first and the interests of the Jubilee party first. Ateti acio no marutĩte rĩtana kũrĩ Kivuti kũmanyita mbaru nĩguo matwarithie kĩama kĩa Jubilee na mbere marĩ hamwe. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Karũga wa Mwangi.